na rĩo rĩtana rĩa nakinya rĩ no nginya mũndũ agetĩka na agakĩruta wĩra ũrĩa eteirwo nĩguo twĩ haha mũthenya ũmũthĩ twarĩria thikĩrĩria itũ na tũmaririkanie to kwaria tu tondũ kwĩragwo kĩũngano gĩtihotanaga nĩguo kaingĩ na kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ maikara mĩciĩ mathikĩrĩria kaũndũ na matiroya makinya tondũ gĩthomo kĩrĩa tũmarehagĩra nĩ kĩrabatara warĩkia kũmenya rĩ woe makinya nĩguo nĩgetha ũtuĩke mũndũ progressive so tukauga twariki kumuthomithia mwamenya mukoe makinya mugakore kwagĩrĩire nĩguo so muthe tũkiaria mathaa marĩa twĩnamo nĩguo nĩgetha tũkimake sure nĩ twakinyia ndũmĩrĩri kũrĩ arĩa maramĩbatara nĩ ũhoro wa ma hau nĩ hega na tukuonete nĩ twakena rĩu kĩndũ ngwĩka rĩ nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩnyuaga kĩndũ gĩgwĩtwo Pepsi nĩgetha maũndũ maikare makĩrĩ mega niĩ nĩ njũĩ ndũrĩ na meciria dull atĩ megũbatara gũtinda magĩcanjamũrwo no rĩrĩa mũndũ araruta wĩra mwega rĩ nĩ endaga kĩndũ gĩkũmũ encourage na ndaiguire ta wacagũrire rĩa ya kola ndonire hĩndĩ ĩngĩ na karĩa wanengerere kaina njeka ure ndigura kanjoka ure nĩguo na mo in particular no menye mothe nĩ kũhiũ gwakanĩte thikũ igĩrĩ ciĩho nginya mũndũ akarigwo ĩno ithuĩ tũranegenagio nĩ heho gwakanĩte ndarika hĩndĩ ĩngĩ ndokĩte na kajacket kwa rĩu no mũthĩ ona kagoti ndire mũthĩ woko nĩguo ũguo ndĩrabatara rĩrĩ kuongerera energy gaka ngũkũnengereria Pepsi Cola nĩ tondũ nĩ ndaiguire we wĩ mũndũ ũhotaga gũtarĩria maũndũ wega na ndwendaga tũgatigwo tũrĩ atingiaru rĩu andũ arĩa mahana tawe rĩ ona tũtienda magaikara marĩ atingiaru thĩinĩ wao twendaga karĩa gaikara nyoroku wega matua gũtwarĩria tũkanyita ndeto nĩkĩo niĩ ngũgũcagũrĩra Pepsi Cola hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩngakorwo ngĩkũnekia mũthemba ũngĩ kĩnyuo nĩguo yes nĩnga appreciate mũno ũrĩa ndakanire ndũ nĩ hĩndĩ ndakenire mũno yes good rĩu mũthenya nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ infertility yes twarĩrĩria ũhoro wa infertility tondũ gĩkoretwo ĩkuo na nĩ part ya maũndũ marĩa makoragwo makĩrĩirwo mũno na maũndũ marĩa makoragwo magĩtũma andũ mathĩnĩke mbica ndigũthĩnĩka nĩ kĩrĩa wagĩte rĩ nĩ gĩtũmaga mũndũ athĩnĩke meciria nĩguo tondũ ũthĩnagia mũndũ meciria tondũ we nĩ ũrona we wa mwanya kũringana na society yes ĩgacoka kuma society ĩkaingĩrĩra ĩingĩrĩra rĩ ĩgagũtua we nĩwe talk of the town yes na ĩtua mũndũ talk of the town tondũ matiendaga ku approach gũkwĩra nĩkĩ gũikarĩte tũtarahota kũgĩa kana maũndũ maragio in public kana maũndũ maragio openly maũndũ maragio na kũrĩa thutha nĩ cia ngunyangano nĩ ũkinyagĩrwo we mũhahi na hĩndĩ ya gũkinyĩra gĩthemba kĩu rĩ nĩ ũturithagia ngoro mũno tondũ nĩ kaũndũ ũtangĩhota gwĩka kana nĩ kaũndũ ũtangĩhota gwĩteithia so in the long run ngaja gũthĩnia meciria na ũgatũra mũndũ depressed na okorwo nĩ mũtumia hĩndĩ ĩrĩa akoragwo nĩ anyitwo nĩ depression nĩ ũndũ wa kaũndũ kau athũkagia maũndũ mangĩ kwa mũhano mũtumia angĩkorwo nĩ agĩa na depression nĩ atuĩka so stressed kĩndũ kĩa mbere gĩthũkanaga nĩ hormones ciake ũguo rĩ angĩkorwo nĩ kaũndũ kangĩ karatũmĩte age mwana akongerera kangĩ so tũkwanjĩrĩria kwarĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo infertility na tũkũgweta infertility tuge atĩrĩrĩ infertility nĩ wagi wa ciana na ĩkoragwo tũmĩganĩtie maita merĩ ĩtagwo classification kũmĩgania maita merĩ tugaga nĩ kũrĩ primary and secondary infertility primary nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu akũra agimara ahika no ndarĩ ohanda ona rita ona rĩmwe nĩguo ũguo tũkamĩta primary infertility primary infertility causes ciayo kana itũmi iria cimirehaga rĩ no ihanaine na cia secondary infertility na nĩgetha tũhote kũingĩra na tũhote kũhutia maũndũ macio merĩ rĩ ũgweta secondary infertility tuge secondary infertility rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia agimara na ahika kana agimara na agĩa mwana nĩgĩa na infection ĩyo rĩ ĩgatũma ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo ovarian cyst kana ũkahana kĩndũ kĩhana kĩmaĩ gĩthiũrũrũkĩirie itumbĩ rĩu rĩaku na ũrĩa ĩkaga ovarian cyst rĩ na nĩ ngwenda mũthikĩrĩria nyite rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mbegũ ya mũndũrũme yaingĩra thĩinĩ wa cervix kana mũromo wa cervix yagĩrĩirwo gũtũma signal nĩ njũkĩte tondũ wambũi ũgĩtua gũthiĩ gĩcagi kwanyu nĩ njũĩ ũinũkaga kwanyu mũthenya kana ũgĩtua gũterera tata wanyu handũ nĩ thimũ mũhũragĩra ũkamwĩra nĩ ndĩroka ũguo tata wanyu ũgũkora hetwo indo he gatũma kahĩũga wingĩrũma exactly
Oguo no taguo riri mbegu ya mundurume yariki kuingira muromo wa cervix ni thimu ihuraga oguo itumaga signal kuri itumbi na ri itumbi rikauma haria rikoragwo ovum-ini rikaingira haria ki muberethi-ini uria twitaga fallopian tube waingira ri hau niho iricemania nigetha fertilization itake place hindi ya wina ovarian cyst communication yo ndikoragwo ho na nikio andu ingi moragia atiriri ndagitari ni kahinda gakwa ni ndikonaga o mweri no nikitaro hada na ndina thina ungi no angĩkorwo wĩna cyst that will be the cause kana kĩu nĩ gĩgũkorwo gĩgĩtũmi kĩiganu gĩa kwaga kuohanda nĩguo okay more importantly hĩndĩ ĩrĩa wĩna ovarian cyst nĩ ĩtũmaga wage gũkorwo na hormones ciaku ciganaine ũrĩa kwagĩrĩire ũguo twanjĩrĩirie harĩa twagweta ovarian cyst na ovarian cyst ĩ maũndũ mangĩ ĩkoragwo ĩkuruhanĩtie ũguo nĩ thiĩ ĩgathũkia kĩndũ gĩtagwo communication between the ovary na sperms ugu hakaga communication ugu fertility take place secondary nĩ thũkagia kĩndũ gĩtagwo mũbango wa hormones ũrĩa ikoragwo ibangĩtwo ũguo kwa nĩ estrogen ũgakora nĩ nyihanyihire kana nĩ nyingĩ gũkĩra kiwango kĩrĩa kĩagĩrĩire na nĩho thiĩ ũgakora rĩngĩ mũtumia hĩndĩ ĩrĩa agĩa na mathĩna maya akoragwo na overbreeding kana kahinda gake gagakorwo nĩ kaingĩ gũkĩra ũrĩa kagĩrĩire. Number 2 cause ya infertility kuri mutumia ni kindu gitagwo kuhingara kwa mikiha ya uciari kuhingara kana tube blockage ni imwe ya iria itumaga tube blockage tumikuetaga tukamita ni ko single kana bilateral single ni kuga atiriri ni mukiha wa mwena umwe muhingaru ni koragwo iri ikoragwo wa left na wa right na ni gukire mundu hingaraga yothe eri na bado ri hindi wahingara ri twi mandagitari ni turoraga uhingarĩire ha the point at which mkiwa cio hingarĩire tondu kuri uhingaraga okianjĩrĩria-inĩ haha wanjĩrĩirie haha unyitanĩire na uterus hari uhingaragira hau that is the most complex kana yo ni ndito muno in terms ya treatment na in terms ya operation ni kuri uhingaragira haria gatagati that is easy ona ucio nduri mathina maingi ni uthondekagwo no kahingũka na mundu akohanda o kahinda kanini riu ihingirwo niki ni maguta magiaga hau kana niki riu na kiuria kiega muno kiria gitumaga nayo mikiha ihingare ni maundu ta maya wa mbere ni kuri andu maikaraga kana atumia maikaraga matire na weight njiganu they are underweight na magacoka magaikara matari marohanda ndikana nani hau twi hamwe they are underweight magacoka magaikara matari marohanda that can lead to a fallopian tube blockage riu guikara ni tanginya ha ndio ukora mwili tu ni karire ginya miaka makiria ma 30 up to 32 na ni underweight mark the word underweight yes underweight mundu ucio ena chances cia gukora ena thina wa tube blockage ni kuri kindu twitaga trauma trauma mostly ionekaga kuri andu aria makona secondary infertility na twago makoragwo andu acio niki ni guthiaga uguo gathi ugakora mutumia hindi aheagwo mwana wa mbere ri either aheirwo na CS hindi aheirwo na CS ri kana agika kindu gitagwo miscarriage ni mathiaga guthambio technique iri tumekaga ri ni diverse kana itiganite sorry cia tigana ri riu ni uguthii ugakora hindi iria ya kagate ya thambagio ri kana hindi mutumia ucio aheagwo mwana ri negi na kindu gitagwo trauma trauma na ntaguthingitha okay ndio gacoka kau ri ugakora ri mutumia ni akiri ake ni aikarire mikia wa keri ni kuri infections cietagwo PID pelvic inflammatory disease uthio gakora mutumia ni agire ka infection kare ga kawaida no akekamairiria na gakihona agikuringana nake gakihona gakiura no in actual sense gatiathirire ni guthigathira na mbere na gukura na gakihera haria akonaga kana haria onagira symptoms uguo gakiingaingira na thiini na most of these infections ni irehagwo ni kindu ta chlamydia na tiamu tungi twitaga trichomoniasis tu ni tuthia tuga cause kindu kiu twitaga PID pelvic inflammatory disease ni ndio muthikiriria wanathikiriria maundu ma megie maundu mo ciari ri etereire gwete fibroids
fibroids nĩ ikosaga infertility no tita ici ndagweta na itanacoka ha fibroids rĩ reke tũgwete kĩndũ kĩngĩ very common gĩtagwo hormone imbalances kũrĩ mũtumia ũciaragwo atarĩ na mũigana wagĩrĩire kana mũbango wagĩrĩire wa hormones ciake hĩndĩ tũkũgweta ũhoro wa hormones ciake rĩ tũkoragwo tũkĩgweta kĩ nĩ tũrĩ hormones twĩtaga sex hormone kana estrogen ndamĩgweta ũguo deliberate tondũ estrogen ĩ mawĩra maingĩ mũno ĩrutaga mbica gũgũtua ũguo ndĩrakũigua na thauti ĩyo ũraria nayo rĩ nĩ ndũigua nĩ itiganĩte nĩ ka hormone kau getagwo estrogen na estrogen rĩ noyo ĩtũmaga mũtumia etĩke mũtumia in terms ya maũthĩ make na mĩrutĩre ya wĩra ya mũtumia including hĩndĩ mũndũ mekuonana kĩmwĩrĩ nĩgetha mwĩrĩ wa mũtumia ũtuĩke ready ĩyo hormone no nginya ĩkorwo ĩho no nĩ kũrĩ hormones ingĩ irutithanagia wĩra ta ingĩ twĩtaga LH nĩcio twĩtaga luteinizing hormones nĩ tũrĩ FSH nĩcio twĩtaga FSH tũciĩtaga follicle stimulating hormones nĩ tũrĩ progesterone na nĩ kũrĩ ici twĩtaga testosterone icio ciothe nĩ nyingĩ na rĩu nĩgetha tũmenye rĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo hormone profile tũkoya hormones ici ciothe tũgaci profile tũgakwĩra atĩrĩrĩ gatagatĩ ka hormones ici ciothe rĩ hormone A yagĩrĩirwo gũkorwo gatagatĩ ka range ĩno nginya ĩno result yaku ĩrauga ũguo rĩ hĩndĩ wathiĩ wona tũmaũndũ tũu tũtiraringana rĩ tũkwĩraga wĩna kĩndũ gĩtagwo ona angĩkorwo nĩ ĩmwe wĩragwo wĩna hormonal imbalance nayo nĩ major cause tondũ ta rĩu kwa mũhano kũrĩ atumia wĩiguaga nĩ aheirwo mwana no ndonaga iria kana ona ngeri kuongithia rĩ gũtirĩ kĩ iria rĩroima ũcio nĩ wĩra wa progesterone icio nĩ cio igĩteithagĩrĩria kĩ gũthondeka iria atumia ahote kuongithia mwana iria rĩiganu so ũrĩa hĩndĩ ciaga kũigana kana kũigana na ũrĩa ciagĩrĩire ũthiĩ ũgakora mũtumia ũcio ndarahota kuoha nda tũcoke hau tũkũgwetete ona tũtikwamba gũcoka hau tũkwamba kũrũgamĩrĩrwo hau ha hormone imbalance tondũ rĩrĩa tũkũhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo family planning kamũthako gaitũ gathakaga ona nyamũ icio ũreta hormones rĩu rĩ nĩ kũthiaga kũngĩ ũkaigua mũndũ nĩ aracaria kana thutha wa kũhũthĩra some form of family planning no kona nĩ kwaritũha rĩu haha rĩ nĩho gwati koragwo nĩ tũrabatara kũbanga ũciari na nĩ kwagĩrĩire na method iria twĩnacio bũrũri wa Kenya rĩ nĩ njega na cianahũthĩka na tugaga hĩndĩ ciothe wanakora kĩndũ kĩ approved for human consumption nĩ kĩndũ gĩkĩirwo thuthuria rĩu thĩna ũkagĩra haha na andũ aingĩ ngwĩciria megwĩtĩkana naniĩ Abuya mũndũ thiaga eka ũguo akoya tuge nĩ cindano agathecwo mĩeri 3 athecwo mĩeri 3 rĩ igĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra harĩa mweri wa 3 rĩ akauga ndarenda gũcokera na tondũ akabia kare ndarenda kuoha nda rĩ agakora nĩ anjĩrĩ kũmeria tablet no no igwe ndĩra expire akanjĩrĩ gũtũmĩra ameria rĩ akona ningĩ cia mũnogia akaririkana nĩ kũrĩ kĩ nĩ kũrĩ koiro kana ona yo ndĩkona maũndũ maingĩ tiga rĩu nĩ cikwa ci tofauti kũrĩ iria cikona kũtana kũrĩ iria tarĩ so ũthiĩ ũgakora mũndũ nĩ ara within a period of 1 year atũmĩrĩte maita mĩthemba 3 ũcio ona tũtagũtinda tũkĩari maũndũ maingĩ the moment ageciria atĩ nĩ arenda gũtiga nĩgetha ũhenda nĩ agathĩnĩka tondũ hormones ciake cigakorwo na thĩna mũingĩ tondũ wa kĩ each and every type of family planning to administer rĩ ĩkoragwo ĩna ũtiganu na ĩrĩa ĩngĩ na ĩkoragwo ĩkuĩte hormone tofauti nĩkananyita na nĩkĩo iguaga kwĩna nginya mathiaga magatũmĩra makongerera weight kũrĩ mathiaga magatũmĩra makalose weight kũrĩ angĩ matũmagĩra makagĩa mĩrimũ ta ya cukari tondũ hormones icio ciothe cikoragwo ciĩ tofauti so therefore ũrĩa twĩraga mũndũ nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa weciria gũtũmĩra family planning o yothe rĩ tathimikane na ndagĩtarĩ mwaranĩrie tiga gũtũmĩra ĩrĩa Wambui aratũmĩrĩte tondũ mũrata waku na nĩ arakwĩra nĩ ikarĩte mĩaka 5 ndaraigua kaũndũ ona kamwe which is very true we hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gũtũmĩra rĩ tokorwo ndĩkaruta wĩra gĩthemba kĩu because the levels cia hormone ciaku na cia Wambui itiganĩte
Onyo gakoro ne estrogen ya waboi irarenjera between 4.5 yaku ne 7.5 adacio ile ni andu tofauti ni andu matangihuthira kindu kimwe so therefore maundu macio ni maundu matiganite muno na mbere ya mundu classify kana na infertility tukiuge secondary to hiye na twanari abati wikara inda rigana ati akihuthagira ndawa ciake kana ukiria ri huthira tugaga atiriri hinde ya wathi kana hinde ya wa decide ni urenda mwana ungiri na ni uraina ungiri before you consider yourself no tuka infertile kana durahota kuhada to hair mwaka umwe 1 year okay 1 year 1 year is more than enough tucoke riu haria tuma haya tumare fibroids yes fibroids ri ni mahiga makuraga thiini na jawa nyungu ya mwana na mahiga maya ri ni muscles tu no iko giki na thakame nyingi muno tukareza na blood na nikio kuthia wakora mutumia wothe wanagira fibroids ni akona kindu gitagwo heavy bleeding either in between kana during in between kugatagate ka mweri wakora ni rarikiti periods thutha kumna ithano ni acoka ringi kana hindi iria ena periods ikauma nyingi muno ukiro ria yagirire na ega prolong ni kuga ni yathi kuma thiko ya mbere na yakiria thiko 8 okay ni yakiria thiko 8 ri tugaga that is a prolonged period yes kiri kigirie deme delina hara na niyo common muno ri in most instances kana mahinda maria maiki fibroids igiragia mundu kuhanda kana mutumia kuhanda kirekaga ni ati mutumia no henda agena complications there no yume kana ogena kindu gitagwo stillbirth maundu maya mothe ri moneka hinda wina fibroids na fibroids kaingi na kaingi kana mahinda maria maingi ndiriagiria mundu kuhanda tondu haria koragwo hatire na direct cause kana kindu kingigiria a penetration yake ya mbegu ya mundurume na flow ya itumbi okay no riu ni kinyaga handu igatuika kihingica hindi ria mundu in terms ya production yake kana productivity ya uciari na njira riku hindi wage na maundu ma kugia na breeding nyingi ri no irithi uguo na no irithokia hormones tondu terms kana mufango wa nyungu ya uciari ukoragwo ubangitwo kuma haria kanwa-ini kana niyo twita cervix muromo wa nyungu ya uciari ikamba toguo nginya haria itumbi-ini nyungu yo yothe kana organ yo yothe ri ikontrolagwo ni hormones hindi yajiri kuimba gukirore kana kuneneha gukirore yagirire therefore ni kuga atiriri he hormone imwe yatuika suppressed na hena ngirero yume produce nyingi nigetha hote go sustain the condition cia uterus so maundu maya mothe ri ni ma mutumia na tondu ndikwenda kuma hita gwetete njende na ndiona ni ndagika 4 na kuona guthia gukwira ucio ri mwena wa mutumia tugaga atiriri tondu atumatemere tu nigetha hau hangiri makinya kinyire niguo muthuri nake ri ndakoragwo na complication nyingi no ngiga complication kamwe kare gutwara oha ha kwaga ore uma na nyingi no ria wina imwe thina waingira no waingira niguo no ri twara handu hamwe niguo muthuri ri akona mathina ta matatu uguo na no makingaingihe kuringana na kuria mundu ucio umite wa mbere muthuri abatara kindu gitagwo semen kana mbegu ya uciari na mbegu ya uciari ri ni ibatie gukorwo ina kiwango kiria kiagirire no ni gukire maciaragwo matari na uhoti wa guproduce mbegu ya uciari uguo ri uthioka makora na murimu kana thina wetagwo azoospermia uguo tumetaga azoospermia ri ni kuga mundu uyu ri ndari kabegu ona kamwe hatire it is zero no kuringana nake ni a producer mai maria tutinda tukigweta ma producer go ni ngai itagwo prostate mama handu hetagwo seminal ma producer go ni prostate through seminal vasix no ure mundu utari ri
he maundu twikaga nigetha gu consider kana no ni reversible thina wake kana ti reversible. Wa mbere no nginya twambe tuwe mbegu icio tucitware laboratory cirorwo cina muigana wigana ati. Tungithi tukore ni zero ni twenda kumenya kana testicles ciake ciho. Okay, tondu cingikorwo itari ho ndangiteithika. Oguo ri na ti kwihitha uria cithiaga na nda ni ciagaga kwaga he mundu uciaragwo atari nacio. Okay na ti kuga emwe turari horo wa ciothe. Okay, na gutuika riu uyu ungi uciaragwo NM ri nake ni agia na tu challenge no tikuga ati we ndangihota guciarithia. No challenge ni atiriri ndege ciake ni irikorwo ci limited no kuboost iria abataraga gwika atia kwi ndagitari akore ndawa iria agirwo gutumirwo kuboostwo. Rucio ni number 1 ndari ni kuri ungi enacio no ni tunini na tukaga atiriri uhoro wa ciari ta marathon ino ri niterira ya Nairobi ungerori andu aria othe mari kuu ri mari andu aingi muno. Marathon ino ya mbegu ici ri tubataraga minimum 20 million. Wako wina minimum ya 20 million uthi na iguru tukaga we okay. Wako wina below tukagwita oligospermic ni kuga atiriri wina mbegu no ti nginyaniru. Okay, so twauma hau ni kuri tuthiaga tukakora maundu macio mothe ri ndari namo ndari kindu araruta. Yani onathi kuona na mutumia through wakati wa ejaculation zero ni heho. Rucio nake ri turoraga kindu gitagwo obstruction. Na tondu no turiuka haha muthenya ungi na no turi mareria ri ni topic no introduction iri athuri mamenye twakinyi hake obstruction ni hindi iria mbegu citirahota ku flow out through the vas deferens vein kana muberethi ucio witagwo vas deferens. Uguo thi wakora muthuri ucio ni akinya climax no atiri kindu kiumaga ndamaka tondu riu ndatigwo na ciuria nyingi na ndona Thabita niwe ni arugama ngwenda ya kumenya uyu utariri ithire ku. Number 2 ithu twacio twi maundu maingi muno twithondekagira ciaga cienda ingeikara handa no turia turanagio uhoro wa riri niriraconuo wi harurimi ru rwina kuthini riu ri ithire ku nginya ona ici tu matumbi twa mutumia ri twagire niki gikorwo gicungiriria such abnormal tucietete abnormality. That's abnormality. Nituguka riu tucithie one by one because nigetha mundu ahote ku understand ri nirabatara gutwarwo ikinya gwa ikinya nigetha mahote guteithika. Niguo tondu ni uririkane kuria atumia nginya matona periods na kwa period rate kuga ati we ndungihota kuhanda kana matumbi maku ni mathiru. There is a big misconception out there ati we what on a period matumbi maku ni mathiru. There is no correlation between itumbi na period. He mundu eragwo mukiwa wake ni muhingaru na period akori ndagitari igaraga ku tuguka tuthome macio mothe ndaigua maundu ni maingi muno. Ona ni uri njira he mundu wanjirite ni arienda kwaria uhoro wa infertility na nino secondary tondu na mitaratara iria gikoragwo ikiri kuoga ku freeze matumbi technology icio ni guko tutari kwaria. Yes no riu tondu watigwo na kiuria gitigitangieterera ri ira nayo